Twende. Rajuna koro irio ciĩkĩraga mũndũ ũgĩ no mwana ngĩrekererio aconorithagia nyina no mwĩrĩ mĩrimũ gũnda arĩtũraga na hũni no mũndũ wa mbũrũrũ ahũnaga ũnyamari. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga njĩtagwo Derrick Kambũri na ndĩrakwĩrire ũũ mwĩroreri wakwa kana mwĩroreri witũ tũtingĩhota kwaria tũcoke tũthiĩ twĩrore ithuĩ ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ũngĩaga gũtwĩrorera ithuĩ gũtirĩ tũgĩkorwo tũgĩka. Na ndĩrakwĩria ndĩrĩkũrehagĩra mũgeni o mũthenya na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga nĩ TV ĩthiĩte mũno nginya kũrĩa mĩhaka-inĩ na andũ nĩ mararigwo mũthire wayo tondũ nĩ ĩthiĩte na ngumo nene mũno na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ Ngai ĩkĩte maũndũ mega mĩtambo-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga. Twĩna nginya bishop mũtungatĩri reverendi bandĩrĩ pastor wa Rũkemi mũthuri jambo ĩmwe nĩ kũhoro nĩ kũhoreru nĩguo ndĩraigua matukũ ma thikũ ici andũ makiuga nĩ kũhoreru nĩ ũiguĩte ngumo ya nĩkĩo kĩigaga karĩ kĩ kĩandehe Kenya kĩrĩ itina nĩkĩ kĩandehe nĩ ndĩramenya ũguo nginya gũkũhũrĩra thimũ nĩkĩo kĩandehe nĩkĩo gĩakũrehe tondũ mũrurumo ũrĩa wĩna nĩkĩo kĩigaga mũthikĩrĩria mwende wa TV ĩno rĩ nĩ kũrĩ mũrurumo wĩkĩrĩtwo mbarathi ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga ona Joshua mũndũ wa Ngai hallelujah tiwe warũaga mbara aca andũ a Mangũ-rĩ mekĩrirwo hinya magũrũ nĩ Jehova thũ ikĩũra ciaigua mũrurumo tondũ Ngai arĩ hamwe magũrũ-inĩ macio agĩkĩra thũ iria guoya ikĩũra rĩu naguo mũrurumo nĩguo ũndutĩte na kũrĩa kũga kũringaringa wabici na kaina kweri niĩ ndagaga Ngai na ndamenya nĩkĩo kĩigaga nĩguo he handũ ĩthiĩte yes mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri twĩna bishop na nĩ njĩtĩkĩtie na roho wa Ngai gwĩcigo ekĩgweta ũmũthĩ we wĩ harĩa ũrĩ angĩkorwo wĩ muohe wohoro angĩkorwo wĩ mũrwaru one angĩkorwo ũrenda 2,000 ũheo angĩkorwo ũrenda school fees ũmĩone angĩkorwo ũrenda gĩa kũrĩa thaa ici ũheo bishop mbere ya maũndũ mothe ambũgeithia andũ aya mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga TV yes njĩtagwo Bishop George Wachira wa Rũkemi Wachira wa Rũkemi aumĩte Kagumo-inĩ ũrĩa mathioya kangĩ matene ndirakĩhona kũrĩa ciarekagwo mĩting'oe mũthũngũ na tũkĩingata na njĩra igongona nĩgetha cigũhinga nĩkĩo kĩigaga ihe ici cia mũtitũ ikĩiga Ngai-inĩ ikĩhota mũthũngũ rauma na icoka tũtirathiĩ na icoka rĩu niĩ ndĩ mwaria wa ũhoro ũyũ mwega wa mwathani na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani na ndarĩ mũini o wa nyĩmbo wa Rũkemi Boys Band Rũkemi ti ũthaka watũmire ngwende gatambia wona niĩ ngĩthiĩ twĩna mbaĩro na mũthaimo ndiakĩona rĩu ngũkĩraga mwĩrori nĩgetha akĩmenye na hunjagia na makanitha metagwo Penuel Faith Church of God all over Kenya na ndiagĩũka nĩgetha ndakĩmenya na ndĩ mũtaarani a gospel counselor yes na ngamenya ũguo rĩu niĩ wa mbere nĩ ndamba ndetĩĩra gũka gwaku tondũ nĩ ndamenya ndĩ mũrathime na niĩ nĩ njũĩ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrĩ hinya o ta ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ na tondũ wĩ bishop rĩ na wĩ mũtungatĩri rĩ githĩ ndikĩrĩ na ma na roho wa Ngai atĩ nĩ ũgũtiga watũrathima ona Mathayo 10 atĩrĩrĩ mũrũ wa ithe witũ magĩkĩheo hinya na wathani tatigwa makĩheo hinya na wathani wa gwĩka ta wa gwatha ngoma thũku kũingataga ndaimono na kũhonagia mĩrimũ rĩu ndĩ haha rĩ arĩa mena ndaimono rĩ igũkiuma nĩ ikuma na arĩa arwaru rĩ makũhona hatirĩ ũndũ ũngĩ na ciohe rĩ Jeremia 4 kamũherikaia yugaga atĩrĩrĩ na rĩu nĩ ndakuohora menyerera wohetwo nguongerera hau auga atĩ arĩa kũrĩa arwaru marogetwo Danieli 5 ona wĩtagwo Danieli niĩ 5 Danieli 5:12 yugaga atĩrĩrĩ nĩ ahe hinya wa kũrogora koguo mũndũ mũroge nĩ he mũndũ ũngĩhetwo hinya wa kũrogora ndakũhe Danieli 5:12 nĩ ũhoro ũcio waku waheana atĩ mũthĩnjĩri arĩ gũka nĩguo rĩu na nĩ tondũ TV ĩno nĩ yanyita ũgeni nĩguo ngũmiugĩra ta ciugo iria ciaugirwo nĩ Elisha na Gehazi kwa mũtumia ũrĩa ndiakĩmuona rĩu nĩkĩo ũtarĩ heo na nĩ ndĩrakuga atĩrĩrĩ kĩmera kĩngĩ ta gĩkĩ rĩ
turearaga raini guku Keige Thengiũ mũno Bishop wa Rukemi. Yes. Nĩndakena mũno nĩ gũkũria ciũria igĩrĩ ithatũ cia naihenya Atire thĩna. nĩ tondũ wa matha tondũ kanya gaka nĩ gaku. Andũ nĩ makũĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ na kũina. Nĩ ndakũmenyire ndĩrĩ o kĩmwana ũguo kĩnini mwaka-inĩ wa 94 hau ũguo. Andũ nĩ makũĩ mĩtambo-inĩ mĩingĩ, wanaheana kĩrĩra, wanaheana ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ andũ acio makũĩ rĩ tondũ wĩna ciana nyingĩ ũrerete rĩ na biũ ona ndanona tũgĩthondeka mũthenya wa gũka gũkuona wĩ ta baba rĩ wa ũhoro ũyũ mwega watũheire rĩ ũmũthĩ tũngĩra mwĩroreri witũ atĩa ũhoro ũkoniĩ mũtũrĩre kana maica tondũ nĩ maritũ. Maica ci maritũ ngoro ũguo wĩna mbia maica tondũ niĩ Gĩkũyũ wĩna mbia maica ti maritũ andũ wakiumia hau ũtandigĩire kĩndũ andũ kamake maica ti maritũ mwĩroreri wa TV ĩno yani kĩo kĩigaga maica ti maritũ nĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre mwĩroreri ngero ũyũ ti maritũ tondũ kanua rĩ nĩko kombaga. Ngai nĩwe wombire thĩ na thikũ ithathatũ na mũgwanja akĩhurũka ona nĩ ahurũkĩrire kũu kũhurũka-inĩ ndĩrĩrĩ arĩkia kĩrehe nyamũ kũrĩ mũndũ agĩcitua marĩtwa rĩu yahĩtũka hau ngui ng'ombe mbũri kora gĩethwo iria njũru mũrũaire witũ rĩu marĩtwa ta makũrumana njogu rĩu rĩ ũguo rĩrĩa rĩothe mũrũ wa ithe witũ wauga nĩ kũũru rĩ nĩ kũũru ũhandaga kanua. Koguo ndenda gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩa bata my brother na mwĩroreri ta mũndũ ũrĩa ũmbaga kĩndũ hatarĩ gĩgakorwo ho tondũ nĩ gĩgakorwo ho. Namba igĩrĩ my brother na mwĩroreri rĩrĩa ũkwenda gũgatoria no kinya kũrĩa wendaga gũthiĩ rĩ una kĩara no mũhaka ũtuĩke mũhoi wakenyũka irio icio nĩ mathayo ithathatũ kwa mweri ithathatũ kũhoya na gũkũ kũhoya Ngai kũrĩ mwene hinya wa kerĩ warĩkia kũhoya rĩ wĩtĩkie njĩtĩkie atĩ ũguo ndahoya ũndũ ũcio ndahoya Ngai rĩ nĩũkũhinga. Wa gatatũ weterere mĩaka ĩnana Ake ngwĩre we nĩ ũrona mĩaka ĩnana mĩaka 20 no mĩaka 1000 he Jehova nĩ ta mũthenya ũmwe ya mũndũ he Jehova nĩ ta mũthenya ũmwe. Rĩu rĩ maica maya tũragerera rĩ niĩ ngwenda gũkwĩra wega ti maritũ ke ngũhe hitho ĩmwe ũkwendaga ciringi 10,000 tarĩu no ndĩciende wona ciringi 2,000 ndũgathiĩ kũhũthĩra icio 2 ũru na marakara na ndũkauge nĩ ndaga uga atĩrĩrĩ ndinahingia nĩ gũtuka gwatuka itonete itonete ici nyanya ndũreke ngũhe ũhoro Jakubu auma kwahorĩire mũrũ wa nyina agĩtukĩrĩrwo akĩrara njĩra makĩgiana ũtukũ mũgima. Mũtũrĩre ũyũ nĩ kũgiana ti kũritũhaga nĩ kũgiana no nĩ gwakĩire. Koguo mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ ũratwĩrorera ũngĩgetha kĩndũ wage ndũgakue ngoro nĩ ũhoire nĩ wĩtĩkirie gweterera. Na koguo gweterera kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahota gweterera rĩ nĩ gwĩtĩkia atĩrĩrĩ ũkauga nĩ gwatuka itonete ngiri rũciũ nĩ ngamena. Ũguo rĩrĩa ũkomba ũguo rĩ ũcoke uge nĩ ngũgeria ira kũratukire itonete 5 namba 3 mũndũ wa Ngai gũtirĩ mbeca nyingĩ cingĩhũthĩrwo ũru na gũcokera ndĩraigua wega gũtirĩ mbeca nyingĩ cingĩhũthĩrwo ũru na ciage kuongererwo. Ũngĩneo ũmũthĩ tririoni tiga milioni ũngĩneo ũmũthĩ tririoni ũmũthĩ hikanie rĩngĩ ndege ĩrĩa njega ũcoke wambire kũina ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ agakĩmenya rĩrĩa njega nĩ irene rĩu inagwo rĩu niĩ ndĩ mũhonoku rĩu indo iria njega nĩ irene kũhonoka ti ũhoro nĩ rwĩmbo rũu rũinĩte rĩu rwaruta wĩra ũcio rĩ rĩu rũtagwĩka tũrĩ mweri wa kĩ wa 10 ĩgĩthikĩrĩria mũrũ wa baba tũgĩthiĩ Januari ũgĩkorwo ũkĩombia kĩraikũ gũtirĩ nyingĩ itakuongererwo no nginya ciongererwo gĩthikĩrĩria gĩkĩ kũruta ti gũcokia nĩkĩo kĩigaga nĩkĩo tũrenda kũmaiga rũciũ rwao rwega nguongerere gũtirĩ mbeca nini cingĩonjorithio
gutire nini cingionjorithio tondu igiri yaumira hari imwe nayo igiri inya yaumire hari igiri niwe muira wa inya inya niwe muira wa inyanya ikai muthuri mundu na kiugo kia batake koguo muturire ti murito riu ningikwira nä kanyåmba nä kauraga na ngakoma å guo tå kaurä nyåmba na maratathi no ngä å mä rä ria tå kanyitana må tumia wakwa å guo tå tiaugire maica nä maritå ndiarä må honoku ndaugire no ngakaya mahiga no ngarä a na ndigire na hä ndä ä yo rä inire ndäragåcona nginya hau nä imba ya mahåri hau ndiakĩhona kä rä a kä å ru kengwä my brother nä gå kua ngoro na kuga ndingä hota koguo gätirä hau kabathi kau nä atä gå tirä må tå rä re må ritå tondå no ngä ona mirioni 10 kå rä revo ä rä a karitå hani wona tririoni mathä na magoka ma tririoni o å rä a å rathiä å gä kå raga å kä onaga noguo mathä na mathiä mathiaga makä ingä haga na noguo mbara iria ikä ritå haga å guo nä kå rä mathä na ma primary na magianaga na andå a primary nä kå rä mathä na ma secondary school na magianaga na andå a secondary school na ndå ngä gerio å rä wa secondary ndå ngä gerio na kä anio kä a primary tondå mathä na makwa nä ma university nä ndagä kirie rä u nä mana kå rä kä rä-inä na kå u rå gongo kå rä mathä na maho å guo gå tirä handå hatarä ngoma yaho ya gå kå gia no rä u å ngä tä kia nä ngå hota ngai å rä a å ratå mire ira gä kuo kä hä tie ira no yo gå tå ma kä hä tie ona å må thä mwä rorä witå njigua ä matå neo ndindikå ä magå he ciugo bishop atwä ra må tå rä re ti må ritå ithuä nä ithuä tå raå ritå hia na tå nua twitå bishop tondå mathaa nä maratå twara må no na nä kä o kä igaga ithuä ndiakwä ra ithuä ndwakiuga må rurumo å rä a å kä te naguo niä harä å njiguä te andå makä tarakuona kå rä a nä njiguä te na andå rä u rä harä å ndå ingä enda å tarä rio hanini na nä ndärona kå rä a mwena wa production magä tå rå rä ra mathaa thimå ä no ya Kenya kä rä tina nä kä o kä igaga manicaga atä nä harä kä ndå gä tagwo Kenya Kenya gä ciaragwo nä rå ngå nä å ndå wa andå arä a hiä marika maya matoä rä marika ma birinji-inä rä maugaga å ngä må ria ndåma ine toka bici nä toka kwa na angä maugaga ndåma nä gå tuge tuagwo nonaga inya å gä thiä kariako nä gå cikora njohi tene kana å cå rå rä kå rä rå rä nä ta irenge rä u no rä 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 u ti irenge rå gä tagwo rå ngå no nä må hä rä ga å mwe nä ngarä na nyau rä u rå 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 ngå rä nä rå rwaciaraga inya Kenya kä u rä kengä korwo gä rä rä u gä akoragwo kä na njikarä ro gä tarä na itina kä na itina rä kä rä na kä wanja å ngä hå rä ra må bira rä u nä kä aiguo othe Kenya å guo rä nä kä o kä rå gamaga no kä gä korwo kä hana å guo kamå cå rä gä tingä rå gama å guo Kenya kä rä na itina rä nä kä o kä iga må ndå wä na mecira nä å må ndå å rathiä nä å tindä kagwo å guo må ndå å tarä na meciria mega nä Kenya gä tarä itina no igua mwä rorä witå må ndå wä na 10,000 gatibia akahå ra å ru nä Kenya gä tarä itina no må ndå wä na 1,000 na nä aracihå thä ra wega na agacionjorithia rä nä Kenya kä na itina na nä kä kwä iga wonekaga atä niä kuoneka gwakwa rä nyonekaga na namba ya thimå na nyonekaga na må ndå gå ka wabici no rä u namba ya thimå yakwa nä 0722 33 23 98 0722 33 23 98 na rä rä a må raitha witå wa Kenya ndarä andå aya rä niä å horo å rä a mwega angä korwo ndarä ndå rä kana kå rä a ndarä profesa rä u nyendaga gå tuä ka Dr. Professor wa mwena na githä ti ngai wä kä te maå ndå maya mega wenda gå tå support thä-inä wa mä tambo itå ya nä kä o kä igaga thiä YouTube channel-inä itå å subscribe å coke å hutie gakengere kuma hau Bishop wa Rukini nĩ ainaga onake thiĩ YouTube-inĩ channel yake mahunjio make na nyĩmbo ciake o subscribe ucoke uhutie gakengere kau no twandĩkĩre thamaji ũtwĩre ũrĩa tũgũkenetie thutha ũyũ. God bless you so much na Bishop Ngai akũrathime na kuongerere matukũ makwĩra ũnjetere manjĩra no nĩ nginya manjĩre ndĩrĩ kĩono ndũrĩ kĩono no nginya
Thengio muthuri. Nĩ twakena. Ũngĩenda kwamũkagĩra video citũ wĩ wa mbere kuma gũkũ gwa Nĩkĩo Kĩaigaga TV, subscribe YouTube channel itũ no like video citũ no share, na weka ũguo nĩ ũkũnyitĩrĩra mĩtambo itũ ĩthiĩ na mbere na gũcangarara.